Yesu akinyokya kahora niyegeregeye omatwine nane joe negakinya niyegaurane na mwadhani niwegakae motokoria nake Jesu nemolate Shocker.
Jesu na toge madha guode tona oge tatoyo ashato tikona oge oge toyo ata Jesu naidia modo How merciful is your name?
Bwana.
Thank you, Mwathani mwega, nĩ tondũ nĩ ũgũtũririkana o mwe witũ Mwathani.
gaithe bitu ni thengio ni tondu gaithe bitu ni uguka na roho waku mutheru gaithe bitu ni agutweka mututeithia mwathani ni tondu tutingihota guthie mwathani tutari na weithe bitu na nikio gaithe bitu tugukwira ni wega mwathani awa muthingu theini waritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ni tuguka hariwe mwathani tugikwira ni wega ngai tugikwira ni wega muthamaki mwega ngai ni tondu gaithe bitu uri ukoretwo hamwe na ithwe mwathani tugikwira ni wega ngai the bitu muthamaki mwega ngai ni tondu uri ukoretwo theini wa bururi uyu mwathani ithe bitu ni tukuonete maundu-ini me mothe mwathani ngai the bitu ni utuhete mbura Jehova ngai muthamaki ngai the bitu ugatuha irio cia migunda mwathani na riu ngai the bitu ni tugukwira ni wega ngai ni tondu turi na kirigiriro theini waku mwathani na nikio ngai the bitu tugugucokeria ngatho na tugakwira wewe ngai na gutire ngai tawe ukare ngai the bitu turirikane uka ngai the bitu tukinyerie wega waku mwathani Jehova ngai theini wa Kristo Jesu ni tugugucokeria ngai the bitu tuthamakire ni tugugucokeria ngai the bitu turirikane mwathani na nigetha ngai the bitu maundu maria mothe turikaga ithe bitu matuikage ni makugocithia ritwa riaku ngai ona magukumithagia ritwa riaku mwathani gituteithie na kiroho waku mutheru atuika mututeithia maundu-ini mothe ngai thengi ngai the bitu ni tondu ni ugutorathima thengi ngai the bitu ni tondu ni ukugia hamwe na ithwe twirekereirie moko-ini maku ngai tugihoka hinya na uhoti waku mwathani ati ni ugutwarana na ithwe mwathani cuthiriria niwe twihokete na nowe twetereire mwathani uka ngai the bitu turwirire mbara muthamaki mwega ngai uka ngai the bitu rwirire ngai the bitu muthamaki ngai the bitu ciana citu mwathani uka urwirire ngai the bitu muthamaki micii itu mwathani uka uturwirire ni tondu niwe hinya witu na niwe uteithio witu mwathani cuthiriria mwathani tutingihota guthie tutari nawe no niwe twihokete na niwe twetereire mwathani riu turirikane mwathani ririkana ndũrĩrĩ ciothe ngai the bitu mwathani iria itũũraga thĩinĩ wa thĩ muthamaki mwega ngai arĩa matakũĩ ngai the bitu macoke gũkũmenya ngai arĩa ngai the bitu mohetwo nĩ maũndũ matiganĩte ngai ĩtĩkĩra kũmohora na kũmaririkana ngai na nĩgetha ngai the bitu macoke kuona ũtheri waku ngai no coke kũmathamakĩra thĩinĩ wa meciria-inĩ mao na igũrũ rĩa maũndũ mothe ngai the bitu mahonokie ngai kuma ũtaari-inĩ mũũru muthamaki mwega ngai na nĩgetha ngai the bitu andũ othe makũmenya na makwende ngai na nĩgetha tũkũgoce na tũkwambararie nĩ tondũ wee wĩ ngai mũnene ĩtĩkĩra ngai the bitu gũtuohora mwathani ĩtĩkĩra ngai the bitu gũtwarana na ithuĩ mwathani ĩtĩkĩra ngai the bitu muthamaki wa kĩgongona kũririkana ngai the bitu andũ aku mwathani ririkana ngai the bitu wa maranyamarĩka mwathani ithe bitu nĩwe mehokete na nĩwe twetereire Jehova ĩtĩkĩra muthamaki ngai the bitu kũmanyamarũra ngai nĩ tondũ wee wĩ ngai mũnene mwathani thengio ngai the bitu nĩ tondũ nĩ ũgũtũririkana thengio ngai the bitu nĩ tondũ nĩ ũgũka na nĩ ũgwĩka maũndũ mega ngai thengio muthamaki mũnene baba twaririkana ngai the bitu muthamaki mwega ngai aya marwarĩte me mathibitarĩ na angĩ me mĩciĩ-inĩ muthamaki mwega ngai angĩ makorwo nĩ hinya muthamaki mwega ngai na rĩu ngai the bitu aya othe nĩ wĩra wa moko maku mwathani nĩ twahoya ngai the bitu ũromaririkana ngai na rĩu ngai the bitu coka kũmahutia na guoko gwaku gwatha na nĩgetha macoke kwamũkĩra ũhonio waku ngai na macoke kũgĩa na hinya thĩinĩ waku ngai nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku mwathani thengio ngai the bitu nĩ tondũ nĩ ũgwĩka ũguo ngai thengio muthamaki mwega nĩ tondũ nĩ ũkũmaririkana ngai thengio ngai the bitu muthamaki mwega ngai ona ithuĩ nĩ tũngĩkorwo tũrwarĩte muthamaki mwega ngai nĩ tũbatairio nĩwe ngai ũka ũtũhutie mwathani ũka ũtũririkane mwathani nĩ tũrwarĩte ngai the bitu ona meciria-inĩ maitũ nĩ tondũ nĩ tũũrĩtwo nĩ hinya ngai twacũthĩrĩria maũndũ ũrĩa mahana ngai ithe bitu tũkorwo nĩ hinya mwathani ĩtĩkĩra ngai the bitu na gũka na gũtũhonia ngai na nĩgetha tũgĩe na hinya thĩinĩ waku mwathani nĩ tondũ ngai the bitu nĩwe twĩhokete na nowe twetereire mwathani gĩtũririkana ithe bitu nĩ twagũthaitha reke roho waku mũtheru ngai the bitu arothamaka thĩinĩ wa ngoro citũ mwathani arotũthamakĩra na nĩgetha ngai the bitu mwathani tũthiĩ ta wendo waku ngai the bitu tũthamakĩre nĩ twagũthaitha ithe bitu reke ũthamaki waku ngai the bitu mwathani mwega wĩkwo gũkũ thĩ ngai the bitu mwathani o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ mwathani na rĩu ngai the bitu woka watũthamakĩra ngai woka wathamakĩra bũrũri witũ ngai woka wathamakĩra ngai the bitu atongoria bũrũri ũyũ mwathani maũndũ mothe ngai the bitu mwathani nĩ magũthiĩ wega nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku ngai
nikio gaithe bitu twahoya tuthamakire nikio twahoya gaithe bitu thamakire meciria maitu na nigetha gaithe bitu twahore gaithe bitu mwathani cioho twanohwa ni mucukani mwathani na nigetha tukumenya na tukwende ni tondu we wi ngai turirikane ni twaguthaitha mwathani ririkana kanitha waku mutheru ngai uria weguriire na thakame wa thi othe ngai twaune na moko-ini maku ngai twahoya gaithe bitu ororugamia kanitha waku ngai ororugamia gaithe bitu andu aku mwathani na nigetha makugoce na manaroho ngai iturine ciothe ciathi ngai nigetha ugocwo na wikirirwo ni tondu we wi ngai munene thengiu gaithe bitu ni tondu ni uguka ngai thengiu gaithe bitu muthamaki ni tondu ni uguturathima ngai na riu gaithe bitu ni ugutuika uteithio witu thiini wa meciria-ini maitu mwathani ni tondu niwe twihokete na nowe twetereire mwathani thengiu ni tondu wa maundu mothe ngai thengiu muthamaki mwega gaithe bitu mwathani twaguthaitha gaithe bitu tuthamakire thiini wa githomo giki ngai itikira kwaria na maroho maitu mwathani itikira gaithe bitu kiugo giaku kiri muoyo ngai kiria gikuheanwo ni ndungata yaku jehova ngai itikira gaithe bitu kumuhuthira ngai itikira gaithe bitu roho waku mutheru ngai arotha maka thiini wa ngoro yake ngai na nigetha arie kuringana na wendo waku ngai na nigetha gaithe bitu na ithue tucoke kuigua ngai na nigetha gaithe bitu twohorwo kombo gaithe bitu mwathani na nigetha gaithe bitu twimenyere gaithe bitu uria wendaga ngai na nigetha gaithe bitu twigire kirathimo giaku ngai riu giturathime ni twaguthaitha mwathani turathime o mwe bitu mwathani rathime o mwe gaithe bitu gutungatha thiini wa githomo giki ngai itikira kumuririkana na kumwikira hinya ngai na nigetha maundu mothe mathie wega ngai ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku mwathani ni twaguthaitha ngai na ni twagukaira mwathani ni tondu ni uguturirikana na ni ugutuika wega ngai ni ukuririkana kanitha wothe wa Presbyterian ni mwathani ni uku gaithe bitu muthamaki mwega ni twaune na moko-ini maku ngai ni twahoya gaithe bitu urothamaka ngai ithe bitu kuma kuri uria munene ngai mondore ta mwathani gaithe bitu muthamaki mwega na nigetha kanitha waku ugacire ngai na nigetha gaithe bitu wendo waku wikike ngai na nigetha tukugocithie kigongona githeru kia matu-ini thengiu gaithe bitu ni tondu ni ugutorathima thengiu gaithe bitu ni tondu ni uguthie hamwe na ithue mwathani ni twagukaira na ni twagukaira mwathani mwega na ni twetekia gaithe bitu ni ukugia hamwe na ithue ni tondu niwe twihokete na nowe twetereire mwathani thengiu mwathani mwega gia hamwe na ithue ngai ririkana gaithe bitu muthamaki mwega ngai ona ciana gaithe bitu iria acokire thukuru mwathani ithe bitu twacineana moko-ini maku ngai itikira gaithe bitu gucitungata mwathani itikira mwathani kugia hamwe nao mwathani na nigetha gaithe bitu matongorie mwathani maihuritwo ni wega waku na utugi waku ngai naguo ugitiri na umenyarari gaithe bitu twamaneana moko-ini ma hinya maku ngai ati ni ukumamenyerera na ni ukumagitira ngai kuma kwi uru wothe wa mucukani ngai kuma kwi meciria maria mothe mokaga ngai na riu gaithe bitu muthamaki mwega ni ukumeka wega ngai ona ni ukurathima arimu wao jehova ngai ona ni ukurathima atungati ao muthamaki mwega ngai aria mamatungataga kuu thukuru jehova ngai ni boarding jehova gaithe bitu mwathani ona aria mainukaga gaithe bitu ni ukumamenyerera ona ugitiri waku gaithe bitu ni ukugia hamwe nao mwathani ni tondu niwe ngai witu tondu niwe twihokete thengiu muthamaki mwega ngai ni twagutia na ni twatia ritwa riaku ngai twauga gutiri na ngai ungitiga we mwathani niwe mwihoko wa ngoro citu mwathani niwe twetereire na niwe twihokete ngai gia hamwe na ithuĩ ni twaguthaitha mwathani ithe wa mwathani witu jesu kristo tutingiriganirwo muthamaki mwega ngai ithe witu na itura riri ritu ria juja muthamaki mwega ngai muthamaki mwega ni kuri na ithurano jehova ngai na riu ngai ithe witu muthamaki mwega ngai ithe witu ni turaguthaitha ithe witu mwathani utuhe ngai ithe witu mutongoria ngai uria ngai ithe witu uthurite jehova ngai na nigetha ngai ithe witu muthamaki mwega ngai uria wa ngoro yaku muthamaki mwega ngai teithia andu aku muthamaki magithie guthurana ngai na nigetha mathurane ngai ithe witu maihuritwo ni uhoro wa ma ngai na nigetha ngai ithe witu muthamaki mwega itura riri ngai rithie na mbere muthamaki mwega ngai na nigetha ngai ithe witu matigae gutongorio ngai ithe witu ni roho wothe moru jehova ngai indi matongorio ni roho waku mutheru ngai thengiu muthamaki mwega ni tondu ni ukuheana thayu ona itura riri ngai ithe witu ni rikugacira ngai
Naru mudha makini yoko goswa na wekirirwa ni tondu we bigai munene. Thank you gai thebito ni tondu we bigai. Ni wetu hokete na no wetu etereye. Ge hamwe na ithwe ni twaguthaitha gai. Rathima gai thebito mawira maitu mwathani. Rathima gai thebito mawira maria turaruta gai. Ona gikorwa gai thebito mudha makimwega gai. Ithebito mudha makitho wa mwathani witu Jesu Kristo. Ni kuroneka gai thebito mudha makimwega gai. Ithe witu maundunga ithe witu mainamite ngai ithe witu nowe twihokete na nowe twetereire ngai ni turenda kuga maundu mothe ni mega ngai ni tondu ni ukurathima biashara ciothe ngai ni ukurathima mawira maitu ngai ni ugutorathima na ni ukurathima ona maundu maitu mothe ngai ni tondu niwe twihokete na nowe twetereire mwathani ni twagutia muno ngai ni twerekereria moko-ini maku ngai urotuthamakira ithe witu mwathani Neuro thamakira ndurire ciothe ngai ni tondu we niwe ngai witu mwathani tuthamakire ni twaguthaitha ngai na riu ngai the witu wage hamwe na ithwe mwathani ni tukugoca na twambararie ritwa riaku ngai ni tondu nowe twihokete na nowe twetereire turathime ni twaguthaitha ge hamwe na ithwe ni tondu niwe ngai witu na no thiini wa ritwa riaku ngai na ria muruguo Jesu twahoya na twacokia ngatho the witu ri uri iguru Reaku ni ria murwo uthamaki waku ni uke oria wendete we ni wikagwo guku thi o toria wikagwo ku iguru twa muthirishe uchoigana na utwere mehia maitu o toria itwagerera matuhagia na ndugatware magireini no gutonokio tonokagie urini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugochwa tene na tene amen Bwana asifiwe. Mwathani agoso kanitha. Thank you praise ni ndo agututwara nginya hau mwatutwara. Na ni ngwenda turugame na iguru ori ngitu tikanoga ni kurugama. Karibuni sana. Andu othe arya matwiroreire na arya meguku thini wa kanitha. Turugame na iguru nigetha tuine rwimbo. Number 296 magana mere ma mirongo kenda na ithathatu iria njeru na magana mere ma mirongo ithatu na imwe iria nduru ni ekundongoria mwathani ni rwimbo tuwi muno ni ruo riu ruri hau screen-ini ni ekundongoria mwathani Na nie negukena muno Aria hothe ndithiaga Ne Jesu ridongoragia Ne wandongoririe ne undongoretie Woko gwaku Nale mwe
Kwanirirwo maundu maria mari kuo maria mari mbere itu maria matwikie ta kanitha na tukwanirirwo ni Elder Nicholas Njuguna. Mwathani agocwo kanitha, Bwana asifiwe, ikai ũguo. Ndamũgeithia kwa ngeithi cia endwa wa Mwathani, mũrĩ ega. Nyamũ ĩyo ĩna eko kidogo, kwa kũrĩ ũndũ ĩngĩthondekwo, ĩko na eko kidogo. Nĩ ngatho tũracokeria Ngai ihinda rĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ atũhete ũtugi wake, ona tha ciake nyingĩ, nĩ gũkorwo tũgomanĩtie nyũmba-inĩ yake ihinda rĩrĩ. Na kwa wendo wa Jesu Kristo, njĩtagwo Elder Nicholas Njuguna, na nĩ nyenda Jesu nĩ kũhonokia na arotuĩka wa gũtũtũria tene na tene tũrĩ gĩtĩ-inĩ magũrũ-inĩ make. Nĩ tũrenda kũnyita ageni arĩa othe mangĩkorwo matũcereire arĩ mũthenya wa mbere, okorwo wĩ hau no we guoko nĩguo tũmenyane na tũmenye ũrĩa tũngĩgũkinyĩra na ũrĩa ũngĩhota gũtũmenya. Wĩ hau? Twĩna mũgeni ũmwe haha, nĩ agũtũgeithia na atwĩre ũrĩa etagwo. Sound team. Bwana asifiwe kanisa, elders na mhujia wa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Jitagwo Kung'u Boniface kana Baba Njoki, nyumĩte Tol kana Mũgũtha, na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndĩrona ka ngũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Kana tiguo ĩ? Nĩ wega mũgeni witũ Kung'u nĩ gũtũcerera, na nĩ ihoya ritũ nĩ tũkũnyitanĩra
we want to really improve our worship service. Na ginyamada netu kwedo tuirole. Ritu idagika 51. We are almost an hour into this service. Tikuma tiriria roshini. We are an hour now. 51 minutes. Kogo ririya tuaheo ihidaha. Netu dhietu knabere na kuro ramadha. Tukina. Ona nindedero kihujio kia bere ni joire dagika nyigi. Kogo oitemi. Toka kura kwa tukikate. Tukidhiwega na madha. Kwa jiriria na kugati grupu ili jute mudhenya wa mudhi. Ni Christian Education. Na iliega koro ili jute next week ni Shilo District. Na kuoguo adu aikari a Shilo muiharirie. Niguo toka koro na kutogoria. Umudhi Christian Education ni marone kana maria nini muno. No niku koro kekudikiria kinene nigithire Ebenezer. Ni udo wako hadaro hoge Roa Women's Guild. Na nokio mahano guo. Na niku kiuma nasio mauma first service. Na at the same time their patron Elder Ken ni hoete dagika. Uma kuo first service. No ni hoya. Todu ni hariha douma na musemanio na ni wega tukiguguo ni wega tuki welcome adu aguku tu welcome ginyare mari musie na are matuiroreirio hare mari na ngai wa moyo amurathime. Deacons on duty today ni Masidere Samuel Bogo Felista Jari. Next Sunday kimya gikiturorete magakoro mari miri tracha Thomas Kibebe na George Bogua. Nyo maga koro di konsera maga koro mejuti. Niturari rika niyota evangelism officials. Wafishia evangelism. Na muno are ya tano kuma chair. Ginya vice secretary. Tukagomana salama mweri mirongo ini na idatu. O mweri yuturi. Nikimi agi kiturorete. Dai nyanya. Niyodo wako hariri ya kiugano. Ya parish ya Karimoni. Ilega koro ili mweli gire wa July. Na niturolio tuga adhie tutegu teira tafadhali. Kuoguo evangelism officials. Nikulina parish council. That is what we call when all the congregation officials meet. Parish council. Nika koro kuo salama da inyanya. Nitura menjithania ati no tuede takanitha. Tuga koro na mohikima jubili mweli wa ikumino mwa mwako yuturi. Jubilee wedding. Mwikima jubilee. Kogo niturorio na geteo. Mwikoro mwe hau. Mwuduli na mutimia mwiguwa neire. Mwede kukoro mwere. A duduwe mwede nyosio. Mwede adekithia maritua na secretary. Kogo na uneane ritualia kukule ni anytime. Between now and before. Niodo wako ihari riria. Kwesi ya nituko hea na deadline, hea nitu, naoni udo wako hale riria todo jubilee hara giririo ni kanitha. Muno, ona the couple, maki hale riria. Nituro olio, tuthie na abere na kuirora, riria tuwe kuku. Na tafadhali kama huna mask, iyo itakuwa hatia. Todo COVID-19 rules and regulations here, Ministry of Health, nitu wakiriru wakukuro tuki menyerera muno. Na deacons na ushers, hali ya dhuda nitu kurora, nyodo wa masi yomatari ho. We are requested to continue supporting God's work. Nitu wakiriru tuweheane, kuriwira muadhani, na muno kuweheana na idositu, ona sio. Geshu jigei kumi, ona mehodhi yiri yegi. Kwa guo, nituweheane. Otorea mutugo ulea tukoretwa tugeka twarikia ikudi sia wini sieri sitiguo thutha twarikia githomo giki gikudi gia kwaya na gikudi gia praise in worship niguo tuhote kuriana matu tumenye ulea tuguthina mbere na guthondeka wini witu mwathani wa moyo amurathime asanteni. Sorry rari kanio ne chairman na ni gushunga muhera tondu ni tuliganirwo gutangatha gitangatho giki service ya mbere
Nikuri na kweda kuigiria wira adu macereirwo tondu agukorwo nikurari na ugaruruku kana ugaruruku wa bici ni tondu ni twari na githurano hari kundi igire gya kwaya na kya praise in worship kuthinga mathenya marari ho wa bici ni na nikuri district jero ya igirire kana ya kanithaini uyu iraitagwo Bethlehem na ni undu wa guthondekwo kwa kana kuamurwo kwa district iyo ni twagire na guthurana ta district ya Berea tondu ni twatigirwo twina shortage ya deacon na gugigituika ni twathurire Mary Joki wa Kiratu na nitureterera ati mweri 30 mweri uyu turi ni akaingirio wira Samuel Bogodirago ndaingiririo wira hingo iyo ingi na ni akaingirio wira hana ta dikoni na Caroline Wamuyu niwe vice chair uria waihuririe ithenya gikundi-ini gia praise in worship ni aka ritwa riake narioni iheane na ni akamurwo kana ni akaingirio wira muthenya ucio grandson wake Wanjiru niwe vice secretary uria ihuririe ithenya riria riatigitwo hari kwaya na koguo hangikorwo hari undu uwi kana mundu wothe oi uria ungigiria maingirio wira no atangathe na one elders koguo riri hana rianirira ria mbere tondu uhoro uyu urari session ira koguo no twonekanita tucereirwo tondu githurano kiri hakuhi no no muhaka turumirire mutaratara itiguo ningi ni mwakimenya hindi ya covid turaikara tukahinga tukahingura tukahinga tukahingura riu nikio maundu mamwe marathi megwicitie na andu acio ni makagirio wira muthenya ucio oko hatiri na muhingo o wothe ungiuma o handu hothe barikie sana Thank you, Erda. Ndwa gutumenyithia maundu macio me mbere itu. Na riu nitukwenda kureherwo ciana nigetha cihoerwo ni Erda Mugi. Twana. Ewe na twana hau uturehe haha nigetha tweterere aya mekuria ja children come forward. Erda Mugi. Bwana asifiwe. Tuharakishe, tuharakishe watoto. We are marching the light of God. We are marching the light of God. We are marching, oh, we are marching. We are marching the light of God. Twatebea kwenye mwangaza. Tetebea kwenye mwangaza, twatebea, oh, twatebea, twatebea kwenye mwangaza. Bwana asifiwe. We are grateful this morning ni tondu wa wega wa Ngai. Ni tondu wa wega wa Ngai uria twikite wega na gaturathima na kiheo gia ciana. Indeed, ni ngai tugucokeria ngatho ndona ciana icio uria ngai acirathimite na gacihe ũgima wa mwĩrĩ na gacihe wega ũcio ngai amakinyĩrie mũthenya gocu ciana bwana acibiwe mũkona memorivas akona memorivas na umoja microphone Praise God again.
My name is Lawson Nena and I have a memory verse. John 11:35, it says, Jesus wept. Tumpikie makofi. Next time we'll mingine, sindio? So tunataka kuomba, watoto, wazazi tusimame. Tunene, chanaishi kure gai, na bena kushirona na kushikawega. Ni madhaga make. Na idio uredi, no kanyato hete, haku murelira. So, it's a chance God has given us. Kakore da chanaishi on his behalf. So, peruta nirie, wekawega. Na ureda ugire Sunday, do not spare the rod. Chanaishi, ikwana wikashikirorako. Na gaine kumwekawe. Kareka ito, shokie gado. Na tutana hawa ni toku bura. Urea tuwe tiketie. Heje tiketie gaimu enehi nya wode. Mubi wa iguru na ade. Nage tiketie jiso Kristo muro wake wa mumwe. Mwadha ni wito. Washa liro ni mwile tuwe tagomaria. Ake hundu doa roho mudheru. Ake jisandro hedi hapa inti pilato. Ake iguru. Ake kuwa. Ake ikuru kakua goma. Muthenya wa gatatu akirioka kigo kya bishye igoro nei kayenu kokona kwa kai kwene nya wode ne akoi go imaku o kigo kwa shiri de rame mo na rama ku na ningine je kitino modere ani mo modere mo hata o ko ko na dore ateru kokko yo me hia na ko kwa mweri na ko mo ya tagatira amen amen tutore to itikiti ogwo na kaya uradhi merika ito hoi watoto tunaomba tufunge macho tuombe gai mwega na mwene hinya wothe rushinero omothe Jehova gai nitogo kena mwathe nitodo wole atue kitavega na tuokato nyihiti ya bere aku Jehova gai groshi tushikena yate mwathe ni Jehova gai nitodo wawega waku oroto kinyiri omodo oro omodo rushinero omothe Ritwa ryaku mwathani ni rene nema Jehova Ngai we mwene hinya wothe we Jehova Ngai wo birethe na iguru mwathani tukwenda kwenyihia muno jaini shaku Ngai tukorehera Jehova Ngai gogona rya gucokiria gatho ni tondu wa iheo kiheo gya ciana ici mwathani Jehova Ngai mwathani uthina be na kumeka kana kumarathima mare shukuru ine me mathomo ine Jehova Ngai na mare mecie Jehova Ngai umone kanire mwathani mwega Tokiririka na Jehova Ngai ona ngi matari hamwe na ya Jehova Ngai maririkane age Jehova Ngai ona ri ciana cia ndigo mwathani age mena ku stiti ni mwathani mwathani Jehova Ngai ona o maririkane mwathani mwega ithu ta ciari mwathani to hoya uge mwathani wa kumarera Jehova Ngai to hoya mwathani Jehova Ngai hinya wa kumarera Jehova Ngai to hoya mwathani kirega thiciana ici ngibatara mwathani mwathani to hoya marathime nakio Jehova Ngai ithu ta ciari mwathani Jehova Ngai Neto hoya mwathani na ukoragwa na mahinda maingi na Jehova Ngai na uteithie mwathani Jehova Ngai kuikaga wega tukirera ciana ici mwathani mwega nitwerekeria mokoini maku Ngai mwega tukihoya mwathani ati ni uthinabe na gutuika wega Jehova Ngai mwathani mare shukuru mami nyerera Jehova Ngai kumana na murimo yukite mwathani Jehova Ngai tulia kula wega na raika ku Jehova Ngai magitagira ciana ici mwathani mwega Jehova Ngai ugitiri munene mwathani ukumona kure mwathani mwega Na riu Jehova Ngai magithie na mbere na guthomithia uhoro waku mwega uhoro wa kirikaniro Jehova Ngai urogia handu ngoro-ini ciao undu mwathani Jehova Ngai undu gutura ururumukaga miturire-ini yao mwathani mwega tukumonia njira ciaku mwathani uri maria nini na nitwe Jehova Ngai matika shuma thiini wa ritwa rya Jesu Kristo rini ra hiara wetikio thiini wa ritwa rya Jesu Kristo mwathani witu amen amen twende ni class sasa ambarikiwe sana Niwega elda muge na leo nitoguthikiriria mathomo maitu mere tugithomerwa ni Felista ago tuthomera mathomo mere ria mbere kuma Zakaria ithathatu kamuharikembwe nginya ikumi na ria kere a Efeso ithathatu kuma muhari wa ikumi nginya wa mirongo iri Welcome, Felista.
mwathani agocwo gätagwo toguo mwaigua itåkire tå thikä kiugo kä ngai na ndä rathoma ndä må honoku kuma cakaria ithatå ä mwe nginya ikå mi Zakaria ithatu imwe nginya ikumi ningä aracoka aranyonia Joshua muthinjiri ngai uria munene arongie mbere ya muraika wa Jehova nake mucukani akarugama guoko-inĩ gwake kwa urio nigetha amugendere nake Jehova arera mucukani atiri urokumwo ni Jehova we mucukani uyu ti itherũ Jehova uria wethurĩire Jerusalemu arogå kå ma ithe må ndå å yå tiwe gä cinga gä kå rä two mwaki-inä na rä rä Joshua å cio arehumbä te nguo ä rä magigi agakä rå gama hau mbere ya må raika nake må raika å cio arakä arä ria andå arä a marå ngiä mbere yake aramera atä rä mwaå rei nguo icio i magigi ningä aracoka arera Joshua atä rä one nä ndå mä te å thirwo nä waganu waku na nä ngå kå humba nguo horo o ä rä a ä gemetio må no ningä Jehova aroiga atä rä rekei mamwä kä re kä remba kä ega må twe nao marakä mwä kä ra kä remba kä ega må twe na maramå humba nguo mwä rä nake må raika å cio wa Jehova areroragä ra å horo å cio wothe arå ngiä ho nake må raika wa nake må raika å cio wa Jehova arakä gwata gå tara Joshua aramwä ra atä rä Jehova må nene wa ita ekuga å atä rä rä werä å ngä tä kä rä ka gå thiaga å rå mä rä ire kä rä ra gä akwa na å menyagä rä re maathani makwa ndå rä hingo å tagathana nyå mba-inä yakwa na å menyagä rä re nja cia nyå mba yakwa na niä ngwä tä kä rie må twaranage na andå aya marå ngiä haha twä må hari wa kanana rä u ta thikä rä ria wega rä u we Joshua må thĩnjĩri ngai å rä a må nene we mwene ona andå a thiritå yaku arĩa må ikaranagia hamwe nao tondå nĩo matariĩ ta imenyithania cia å rĩa gå gatuä ka tondå rä rä nĩ ngarehithie må tungati wakwa na nĩ we å getwo thuna twĩ må hari wa kenda ningä rorai må bare wega ihiga rĩ rĩa rĩigä two mbere ya Joshua tondå ihiga rĩ u rĩ mwe rĩ kå henia ta rĩ gä te na maitho må gwanja na niĩ ngarĩ acå hia o ta å rĩ a rĩ agä rä ire gwa acå hio onaguo waganu wa bå rå ri å yå ndä å thengie må thenya oro å mwe å guo nä guo Jehova må nene wa ita ekuga må hari wa ikå mi wa kå rä kia atä rä rä må thenya å cio wakinya nä må kagwatana å geni na må ndå o må ndå na må ndå å rä a å ngä na må ikaranie hamwe må thabibå-inä ona må kå yå-inä å guo nä guo Jehova må nene wa ita ekuga nä må ico wa ithoma rä a mbere tå thiä ithoma rä a kerä thä inä wa Efeso na tutaenderea a Efeso 6:10-20 å horo wa kå rigä rä ria nä atä rä gä ai na hinya thä inä wa mwathani må kä hotithagio na å hoti wake wä ohei indo cia ngai cia ita nä getha må hote gwä tiria mawara ma må cukani nä å ndå kå giana gwitå ti gwa kå giana na arä a mena mwä rä na thakame no nä gwa kå giana na mothamaki ona ma hinya
ona aria mathanaga thi no ina nduma ona mbutu cia maroho moru mekuria iguru ninge undu ucio ri oyai indo ciothe cia ngai cia ita nigetha mukahota gwitiria muthenya uria gukarura na mwarikia gwika maundu macio mothe no mwihande ni undu ucio kihandei mwihotere uhoro wa ma na mwiyohe gakoka gugitira githuri karia ka uthingu ikumi na ithano ona mwikirite maguru manyu uhoro wa kuharereria uhoro uria mwega wa thayu ninge gukira icio ciothe ri mwego ya witikio iria murihotaga kuhoria nayo migwi iria e mwaki ya uria moru na ninge ikirai gituko kia uhonokio na mwiyohero hiyo rwa roho na ruo ni ruo uhoro wa ngai ona kuhoya muhoyage muno mugithaithanagirira hingo ciothe muri na roho na mugikaga uguo ri muikarage mwihugite na kio kinene mugithaithanagirira andu aria amure othe 2019 ona nie mwene ri muthaithanagirire nigetha heo uhoro wa kwaria hindi iria ngatumura kanua heanage nyumiriirie maundu maria mahitho ma uhoro uria mwega 20 na niyo yakurikia naguo niguo ndi mwaririria waguo njohetwo na munyororo hoyagirai nigetha ndi uheanage nyumiriirie o ta uria ingiagirirwo ni kuheana ngai arorathima ciugo ciake na njitagwo Felista Wanjari na ndi muhonoku thank you thank you Felista rohe rou ngwiciria rungiuma runenanene guthoma gikuyu 40 verses na ndana tondu ira muhurira irohe rwega yes riu tukurugama na iguru nigetha tuharirie ngoro citu na rwimbo namba 72 iria njeru na namba 58 iria ngoro ngai wakwa nie ni ngenaga muno namba 72 iria njeru na namba 58 iria ngoro Gai wakwa nie ngenaga muno ngecurania we ole utaige wananyata we ni ngai indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku roro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra Oh, no.
mwathani uguo niguo tuitikitie na ngoro citu atĩ tũgũtũũra tũgũkumagia tene na tene tondũ ũrĩ mũnene Jehova ngeithe witũ tũkũneana ngoro citũ matũ maitũ ma mwĩrĩ ona ma ngoro ngeithe witũ kũrĩ we nĩguo Jehova ũtwarĩrie niĩ ndahũrũga haha Jehova nĩ njũĩ ti kwagĩrĩra no ngeithe itũ nĩ wendo waku ũhũthĩre hũthĩra Jehova nĩndeneana na kũrĩ we nĩ marĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ amen. Mwathani agoco kanitha nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gũthikĩrĩria kiugo kĩa mwathani na o ta ũrĩa ngwĩgwetete na hau mbere nĩ atĩ njĩtagwo Nicholas Njũgũna no makĩria ma rĩtwa rĩu nĩ ũhonokio wa mwathani ndahaga thĩinĩ wakwa tondũ nĩ anyendire akĩngutha mwaki-inĩ na akĩndehe wega-inĩ wake akĩhoreria hau na nĩho ndũire nginya ihinda rĩrĩ mathaa nĩ mathiĩte ona ndona chairman anyonia njĩra nĩ thaa thita na kwoguo tũtigũikara no ngai kĩrĩa arenda tũigue nĩ tũkũigua nĩ twathomerwo wega mathoma maitũ nĩ Madam Felista Njari atũtwara rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa mbere riumĩte ibuku-inĩ rĩa Zakaria ithatũ na nĩ ihinda rĩa Zakaria rĩrĩa arathaga akĩrathĩra na akĩhunjĩria atũmĩtwo nĩ mwathani kũũmĩrĩria ona gũtaara ciana cia Isiraeli thutha wa gũkorwo maumĩte kũrĩa ithamĩrio Babyloni na ihinda rĩrĩ maninĩte kĩndũ mĩaka 18 na nĩkĩoneki Zakaria ahetwo nĩ Ngai na nĩkĩo ataragĩria onetio mũthamaki mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũgwĩtwo Joshua na Joshua ũyũ tũtikamũhĩtithanie na Joshua ũrĩa wa hĩndĩ ya Musa nĩ gũthĩnjĩra athĩnjagĩra Ngai ihinda rĩu na itũũra-inĩ rĩrĩ rĩathagwo nĩ mũndũ wetagwo Darius mũthamaki wetagwo Darius na nĩ tũraririkanio atĩ ciana ici ona ciauma ithamĩrio rĩtiarĩ na mũthamaki wao kwoguo mũthamaki ũyũ arĩ wa Persians na Mendes na nĩ wega Ngai nĩ amacoketie o ta ũrĩa amerĩire tondũ Ngai nĩ mũtwendi na nokĩo kĩongo gĩa gĩthomo kĩa ũmũthĩ kĩrauga Ngai mũtũrũĩrĩri Ngai mũtũrũĩrĩri na kĩoneki-inĩ gĩkĩ Joshua aronio mũthĩnjĩri Ngai Joshua arũgamĩte mbere ya Ngai na kũrũgama mbere ya Ngai nĩ kĩgongona-inĩ kĩa mwathani agĩtungata o ta ũrĩa wĩra wake wahanaga no nake Shaitani arũgamĩte amwĩroreire na mũthĩnjĩri Ngai kĩoneki-inĩ gĩkĩ ena nguo ndarũku nguo itagĩrĩire na agakorwo aronekana ta atagĩrĩirwo gũkorwo arĩ hau kĩgongona-inĩ kĩu nguo ndarũku na nguo ciĩna gĩko kĩoneki-inĩ gĩkĩ cironania kwaga ũthingu mũndũ ũiyũrĩrĩirwo nĩ mehia mũndũ ũtagĩrĩirwo na nĩho Shaitani arĩ atumũre kanua amũthite arĩ auge we ndwagĩrĩire tondũ we ũhana na hĩndĩ ĩrĩa ithoma rĩgũthomagwo o tha ici nĩ ngũkoretwo ngĩona mbica ya hĩndĩ twakoragwo twĩ mĩciĩ tene ngũkũ cirĩ kana tũũri arĩa maikaraga ikaraga kũndũ gwĩtagwo Abadea hakuhĩ Abadea kũndũ gwĩtagwo Gataragwa nĩ kwarĩ nyamũ cietagwo ndiyũ na ningĩ ona gũtirĩ mũndũ ũtoĩ hũngũ na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ rwĩgĩ tũcui twĩ hau na nyina makĩrĩa na hũngũ nĩ gũka ĩroka nĩguo we gacui nĩguo ĩthiĩ gatuĩke irio ciako ndiyũ nayo nĩyoyaga nginya tũũri twa mbũri na ĩgathiĩ gatwananga tondũ nayo nĩ ĩrenda kũrĩa no rĩrĩ nyina twana tũtũ ngũkũ ĩno nĩ akuugĩrĩria no makĩria ngaririkana atĩrĩrĩ
mureithire augagiriria ndio yo amiona ne gathie kana ona mutimia kana kamwana kare kangikoro kare hari akone hungu yukite nige kumyugiriria na ikiate ne thie u niguo ngai ne kinige kituronio ekire shaitani onata tumurite kanua ni erirwo ni ndagukumithia we shaitani na ndakwira uthie fio tondu ino ni ndungata yakwa na hau ngai kioneki ni kiu agicoka agiathana arutwo nguo icio ciena giko ahubwo nguo theru na ekirwo kiremba githeru ni kuhubwo riri wa mwathani ni kuhubwo thingu kwehererio mehia ni ngai uramurwirira na agicoka akimwira atiriri ni uguthie na mbere gutungata nyumba-ini yakwa kigongona-ini kiu tondu ndeka uguo ndona wagiriire nguohere na uthie na mbere na nguthererie na nguthambie na agicoka ngai agiathana ahumbwo kiremba kieru kiremba gia uthingu ni tukuririkana Exodus kiremba kiu riria maheagwo mathani Aruni kiremba kiu ni giakoragwo na maandiko mari haha mbere makuonania uthingu koguo ri mwathani ri ni kurwira rarwirira ndungata yake igwitwo Joshua na ngacoka agathie na mbere ni ndakurekera wihia waku tungithoma muhari wainya muraika akira aria mamutungataga atiri rutai Joshua nguoyo iri giko agicoka akira Joshua atiri ni ndakurekera wihia waku na ni ngukuhe nguo ingi njeru wikire no ukorwo wi hau na kuri undu ngoma endaga gukuonia ndungihota na kuri undu ngoma endaga gukuonia ati ona ndwagiriire gukorwo ukirugama kuhoya guturia iru agakuonia ona ndwagiriire gukorwo ugiuka nyumba-ini ya mwathani ngoma we mwenyewe agakwira ona ndwagiriirwo ni gukorwo ukiruta wira wa mwathani tondu utarie kana ona akenda kuohania we witikio waku na witikio wa mundu ungi ni tukuririkanaga ithoma githoma-ini kia mbere ati kuri andu aingi mathukitie ritwa ria mwathani magathahia kigongona kia mwathani in the name of priest na andu acio ni matuikirite guo ya ngoro-ini citu tondu ni urathie gutumura kanua warie uhonokio waku urute wira waku no utathiite kunene ukaigua waringwo na kiugo inyue ni inyue atunyani kanitha-ini na niguo kuhana muthenya wa umuthi inyue ni inyue murathahia kigongona ni inyue aria mathiaga mategwiciria ndeto iria mwaragia tio mitugo ira mukoragwo nayo mwathani arakwira atiriri mathaa maya ma mĩaraho rugama na uthingu waku rugama no mwite ni aguka na mwathani ni egukurwirira haleluya mwathani ahocwo na muraika ucio wa mwathani agĩkĩra Joshua atiri mwathani mwene hinya wothe-rĩ ekuga ũũ ũngĩathĩkĩra mathani makwa na ũhingagie mawĩra marĩa ngũhete ũgũtũũra ũrĩ mũnene wa hekarũ yakwa na nja ciayo ningĩ nĩ ndĩiguaga mahoya maku o ta ũrĩa njiguaga mahoya ma araika arĩa maikaraga mbere yakwa kũrĩ kĩĩranĩro gĩkĩrĩte kĩu atĩ waikara na ũthingu ngai nĩ egũkuohera no arakwĩra atĩrĩrĩ rũmĩrĩra nginyo iria cia mathani makwa waikara hau ũrũmĩrĩire nginya icio na niĩ nĩ ngũgwĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere na gũthamaka nĩ ũrĩthamakaga hekarũ-inĩ na nĩ ũrĩhoyaga ngaigua mahoya
andu ngai niturorio mayaraho eno tutigethahie na ngai ni guturuirira ningi ni aratwira mahoya maitu ni ari maiguaga na tungigicoka tuthie Efeso ithathatu kamuhari kau ga ikumi ngirikia ngumwira mugie na hinya munyitainie na mwathani na undu wa hinya wake ngunene muno gai na hinya andu a ngai winyitithaniei na hinya ucio wa mwathani na ni ukuhota kumutwara ikinya riu ria kuhunjia kiugo giake utari na guoya na ni akuhotithia owe urute wira wa mwathani utari na guoya ati ona ugiathana kana ugitara ciana ciaku hinya wa mwathani ni uguka na matikura ni ari kugitagira ni ari kunyitagira ciana icio mwehumbei matharaita ma mbara maria ngai aheanaga niguo muhote kwigita mawara moru ma ngoma matharaita ma mwathani na nimo murerwo kana tukerwo murekage hindi ciothe witikio utuikage ngo iria murigitagira nayo witikio ituhetwo witikio utari muthahie witikio warwiriirwo na thakame ya mundu wa ngai Jesu ati tutikaume hau witikini ucio nguririkanaga video ira spreadaga ira mitamboine okinyaniria documentary ya CBS ikionania uria makanitha Europe kana kuria ruraya matuikite makanitha ma riu matuikire nyumba cia mathako iria twitaga Luna Park nikuo gymnastics ciikagirwo nikuo magicians makoragwo muthenya wa umuthi na mutumi agacoka akahura ukristiano na njira nditu muno akauga ithuĩ twahoire ukristiano twareheirwo ukristiano na tuikaraga ta irimu ati tondu mwareheirwo ukristiano wa kuma kuri muthungu mundu utathomete kana ona angikorwo ni athomete kirikanino giki na ngoma agakorwo ni aramuhuthira na wagwikire guoya na kweherie wendo-ini wa mwathani na nitutuikite ona ruriri rwitu rwa gikuyu na ndikugo ndigwitigira kuga uguo na muno athuri niturite nigukorwo turathie guthikiriria maundu mangi tugatiga maria me nyumba-ini na ngai ya ngai na kiugo kia mwathani tugathie mawitikio-ini matari na bata mawitikio oonekane ni uranyitanira na gikundi kiriho ugagicokio thutha ona kundu kungi turerwo atumia mekwo mekwo niki kingituma utigane na witikio uria uramenya wina uturo wa tene na tene ugathie witikio-ini utari na bata utari na kiguni hariwe tugacoka tugakirwo atiriri rekei uhonokio naguo tuike ngobia ya kugitira mutwe ahongirora muthigari riria mbara-ini ni akoragwo nginya ekirite helmets kana ona mundu ungikorwo handu he mwako kuri kundu utangiingira miako-ini utekirite ngobia ya kugitira mutwe to ni moi no riria ungiguthwo ni kindu na hagi hathara ya maisha maku kana woje kana ukiehere mwathani aratwira atiriri uhonokio uyu witu ri reke atuike niguo ritugitagira na uhonokio to uhonokio wa kanua tweherie uhonokio wa kanua no twikire uhonokio uria uri wa ma wa kuma ngoro thiini na kurumirira mwathani witu Jesu Kristo kurumirira kiugo giake ati ona githie uguo ndukunindi kuga ati ndi muhonoku no mwathani andu ni mari kuroraga mwathani agakurwirira na biu biu ukoria atiriri itondu nitikananitie nae matuku maingiri kaiwe muhonoku mundu uyu tutikanogomie tondu ndagikiaria wogomia uhonokio waku ni ugutuika questioned na ni ukuingira ndundu-ini iria irarua na ukristiano ni ukuingira ndundu-ini iria irarua na uhoro wa ma wa mwathani tondu riri wagitikira kuhuthirwo ni saitani ri uingirite mwena uria ungi ri na no uraruta kanua ukauga atiriri ndi muhonoku ri thi nduri mwena uria ungi
ugukorwo ri wa ndundu ya gutuhura na no turerwo maguru maya maitu mathie marute wira wa mwathani maguru maya maitu ni maumagare mekirwo hinya tumekire hinya tuthie tukanirire tukahunjie mwathani othe othe hare aruma tuikirita kiratu kiu maguru maya maitu matigathi gwika uru no reke maumagare mahiuhe mathiete gwika wega. Let my feet do what? Ruti na karupo kau. Eni, maguru maya ari, ni mathi mageke wega, no matigathi gwika uru. Nakio kiugo kia Ngai ri, gituike ruhiu, rwa njora. Twi hamwe. Kiugo kia Ngai ni gituike ruhiu, rwa njora. Ngoririkanaga twi ndibetine na thuri na ndiekanda na gweta harĩ mũthuri twatũraga nake nĩarekirie nĩaretĩtwo nĩaretirwo nĩ mwathani ngwĩciria mwaka ũcio na mũthuri ũcio nĩtwathire gwake nĩ handũ na twathiĩ gwake twathire kũheana condolences macakaya maitũ kũrĩ bamĩrĩ tũhana ta gĩkundi twakoragwo nake no rĩrĩa tworirie maũndũ nginya ma kanitha na ũrĩa arathikwo tũkĩona handũ hahe na njikakanirio bamĩrĩ mũtimia agĩtwĩra nĩ wa Katholiki no arathikwo nĩ ACK no mũtumia nĩ ahingũrire ngoro yake akiuga ona gũthikwo kwa ACK arathikwo tondũ nĩ kuabatithĩirio na mũthuri ũcio tondũ ndamuoya arĩ wa kũhũrana na kiugo kanitha wa ACK wamuoire tondũ nĩ kuabatithĩirio no mũthuri ũcio nĩ orire na akĩũra kanitha biũ na nĩguo twacokaga rĩu tũkiuma tũkiũrania nĩkĩĩ tũhane ta tũkũhĩngĩcĩka but we came to a conclusion kĩrĩa gĩkaga twĩtagĩrĩra tũheo ũhoro nĩ mũndũ ta rĩu ndũgamĩte haha na ingĩenda kuogomia nĩ nguogomia kanyarĩ tiguekaga ĩtiguekaga na acio nĩo matete andũ aingĩ kuma kanitha o kiugo agĩe mbia agathiĩ gũtraini andũ ũrĩa megũthiĩ kũhenania kĩgongona-inĩ na moke TV-inĩ acio nĩo maingatĩte no gĩtũmi-rĩ we ũrogomerio hau-rĩ ndũrathoma mwathani ũrĩa kiugĩte we nĩ kwĩra ũrerwo thiĩ ũkauge ũndũ mũna no goka ũkauga tondũ nĩ ũrarĩhwo tondũ kĩrĩa gĩgũtongoretie nĩ mbeca kiugo gĩkĩ nĩ twĩthomerei rũrũ nĩ ruo rũhiũ rwa njora rũrũ nĩ ruo rũhiũ ona mũndũ akagũkona na njĩra ĩrĩkũ wokona ndũngĩenyenyeka so that your grounds will never be shaken Ngai nĩ aratwĩrĩra no na ithuĩ-rĩ nĩ twĩtĩkĩre kwĩhumba ngo ĩyo ya wĩtĩkio na mwathani nĩ egũtwarana na ithuĩ o ta ũguo erire Joshua atĩ rũmĩrĩra maathani makwa na maathani make nĩ maya na gũtirĩ hĩndĩ ũkauma wĩra-inĩ ũcio ũgũtũra hau na nĩ ngũkũrathimĩra ho in fact coka tũthome hau-rĩ marerwo atĩrĩrĩ rĩrĩa mũthenya ũcio ũgakinya o mũndũ wanyu nĩ ageta mũndũ ũrĩa ũngĩ mariganĩtie oke makene maikarĩte mũthabibũ-inĩ ona mĩkũyũ-inĩ mategũthĩnio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ nĩ mũthenya ũrĩkũ ũyũ ũrathi ũrĩa ũrĩ haha nĩ atĩrĩrĩ harĩ rũhonge Ngai aranĩire na nĩ ekũrũtũma ũyũ nĩwe mesaya ũrathi wa gũka kwa Jesu warĩ ona kũu mbere na rũhonge rũrũ nĩ rũgaciara maciaro na nĩ rũkarehe thayũ bũrũri-inĩ nĩ kũkarehe thayũ thĩ yothe na nĩ tũgetana mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũikare hau kamũtĩ-inĩ mũrĩe na mũhũne tondũ nĩ gwakorwo kwĩna thayũ mĩnyamaro nĩ ĩgathira kũnyamara kũrĩa kũgathira-rĩ nĩ nĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ wĩtĩkanie na Jesu nĩguo akũhe thayũ ngoro-inĩ na ahe bamĩrĩ yaku thayũ ona ahe arata aku thayũ nĩguo mũkagĩaga na ũndũ wa kũnyitanĩra
muthenya ucio Jesu agoka na muthenya ucio ni mukinyu Jesu ni aikurukire kundu guku na akiruta igongona mutiini niguo atiriri tutuike andu akurathimwo na kuhonoka ndungihonokia ona kirikaniro ni gituirite ibukuriri riega ria Mwathani ati ndungihonokia no honokirio ni Jesu Kristo tiwira ngiruta ukuhonokie no witikirire Jesu Kristo mutwarane rugendo no korwo uri wa guhonoka ruhonge ruru ni rwakinyire guku ni rukinyite ngoro-ini yaku twiyuria kiuria kiu ruhonge ruru ni rukinyite ngoro-ini yakwa itondo Jesu ni okire ni arutire igongona ni ahunjirie na agitiga ndungata ingi citwarithie kiugo Simon Peter na aria angi nginya Paulo aria agarurire aratwandikira ibuku ria Efeso Mwathani ni okite na ruhonge rwi guku itikira Mwathani ngoro-ini yaku na niguo ugie na thayu niguo hote guikara thi ukaria no kanyua na mugakenanira kiugo kia Mwathani kirauga uguo murathimwo tuhoyei Mwathani ngaithe witu ni wega ni kiugo giaku na ngaithe witu kirokorwo kiagwa handu hari hanoru tiri-ini ucio ngaithe witu kihote guciara maciaro ni uturite baba ruhonge ruru watutumiire ona ithu twitikire gutuika ruhonge na ngaithe itu twinyitiriria hau na nituguciara matunda na ngaithe itu tukorwo tuna maciaro maingi niguo turahoya hwaini uyu ndungata ciaku cirathime kiumia giki ona matuko meguka turo tuika gukurumirira Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu barikiwe. Dasya ve sya gai sya bara yo ke jo ega ko kaudigu yo ke jo ekweria ene awete kyo ni guahora nena musukani ni wega elda ni udu agoturirikania maundu macio watwira ni wega na ni gwitikira kuhuthirwo ni roho wa Ngai na njira nene oguo na guturirikania ati ona tutingihota kwihonokia na guturirikania ati tutethomeire kiugo no gitaurwo na njira iria tari yo na ukiohenio na wekage maundu maria matagiriire Mwathani akurathime muno riu ni tugucoka twite Elda Muchai nigetha tutongorie gicunji gia kwihotha na indo citu karibu Elda Mwathani agocwo Bwana Yesu Kristo sifiwe sifiwe tena asante sana mimi naitwa Muchai nimeokoka Yesu ni Bwana nikwi na maundu meri tu ndenda kwapa kuuga coke tuhothe koguo maundu mabie aria mena tithe kuna bahasha moe kama uko pale nyumbani uko na tithe sasa ni wakati mwingine wa kutithe tithe online and also physically hapa kwa kanisa guga ka nituraigwa tukenete muno makiria na no twende gucokeria Ngai ngatho and especially also you people todo genya muhuthirite na njira ya magania in different ways haruo gira nyumba no kanitha witu nimurona niturathie okay hakagura ngi right now they are scheming they will do another layer na no guthio kwagirite tihega mutirona uguo amurona na ni todo one of us mudu mwe wito mena family yake mautetio ni Ngai na makaheana na makoiga nime go paint kanitha wito na njira njega na nigetha ituike ya kugea na riri na nigetha na ithu tuoka tuona tukaigua tukenete na tukagoca Ngai tihega hau mbutu na tupigie makofi. Tule mwela neareko, maba kulekia wega. Na mwathiri tebesa nyingine atire duru yaka ni zaidhe tuhuthiri. Zati yaga hau. Na isitoshe, kuna wengine, na wamanyi teto na makahutio ni Ngai. Taruo gero la masi nisi hau usire tiho siyagi kukoro. Kwena agimara nyitiro na marahutio ni Ngai. Na ni mara kana kana neturaka. Studio there. Visual audio studio
jega na nigetha indo ciothe na maundu mothe mari control giru hari athutha koibo another team of people members of this church wakashikana pamoja na ni mararuta wiro cio ni wiro wa besa nyingi na kanitha matiratwitia even a stand thiti hega ona cio tumahurire ruhi otherwise ni tuthiete wega muririkane ona inyu no mukwenda mutwihurire ruhi rungi ni tondu ni mwatuheire besa ririkanai 250,000 the other day kugure tile sisi ya haha na the idea was haha tuikaraga uguo auditorium tuakostete 520,000 kuhekira tile sithaka muririkane ni twacokete naho haha twatigire PCMF na no marathi na mbere makirutaga mbeca ciaho na tugicoka tugithie kuria hindi iyo kurari na corona kuria tile ciendagio na tukirora na tukiona tiles thaka muno na nginya tuteithitie na mbeca icio mwatuheire ona ingi ciarĩ cia PCMF tukioya gĩkundi kĩnini kũrĩa atumia nao maheanĩte kũrĩa nĩ ũndũ wa kitchen na tũgĩthiĩ tũkĩgũra tiles tiles icio ciĩho ona he ingĩ consignment ĩngĩroka next week or so nĩgetha nĩ twagũrire tiles cia haha hothe na haha mbere altar na the whole of kitchen including granite iria cia metha na kuria iguru guothe na thi na kioro giothe yura ino na tugicoka kuria vestry na karumu karia kangi so in short everything mutianyita hau na kiria giatumire ni tondu out of the money you had given us na ingi tukiongerera nake ucio watwendagiria agitukombera icio ingi in total ciothe ni 762,000 tukimunengera half of that money 400,000 tukicoka icio ingi tukitigara riu ririre agituhe until August niguo tukarikia koguo muririkane ni ithui members twirutire through our tithe through our offering through the giving na nigetha turikie thiri ucio wa 2300 twitiaga hau that also include kindu kingituka request now the amount ya kugura kiria the miti na riba ya gwikira those times nitiaga hau koguo tututhiite wega na ngai niwagithia gituika na ndugetigire twakinya ni hindi iyo ya kuruta kii turute ithetiguo especially if you can just type and that's all na ngai agithia ni aguthia gituika wega so in short may God bless you tukuthii na mbere na kuheana riu ni kurugama tukurugama tuthie our account ndaigua ina gathina na ni tutumanite nigetha karorwo ingikorwo ina thina yaku iki wa kuheana online tumenyithie tuguthii na mpesa kana paybill kana niyo twitaga online giving aria menacio online ni lipa na mpesa then you go to paybill nayo business number ito kana paybill number niyo twitaga business enter business number ni 247247247247 we okay nigetha wikira account number ni huthu ni 4880 so it is 4880 then wikira kiria ugwikira hau uguo kuria ngulingana na ngai aguteithitie then you put your pin number the money is already now in your in the account ya kanitha pisi egoshen ugika uguo so unihega agikorwo ndwe koguo na ringi ni yuma tithe you can just send a message no koro ya no we have envelopes you just write your district and that's all otherwise to see ambao tuko na pesa hapa kama ni tithe ni sawa tuko na envelopes pale kama ni ingine tushike mkono tuombe wale kiani mukole haha kogo nonye de deacon ashike chondo santi sana tuvite vega kito hoy
kira wena kio ana mena type sika tu we kutakutaleta hapa kuja tu kama umekuja kuja asante sana ana no hiyo iko kwa mau hautapita haya sasa tutaomba pamoja haya tuhoe okay orege gai mwene hinya wothe twagucokeria gatho ntuiga we mwega makeria ni kukumenya tukumenyete as our Lord and our King. We thank you because of who you are. Tunasema ni asante more than in todo where you are the creator Elohim. When we gai mwene hinya wothe tunasema ni asante Jehovah Nisi our defender. When watoro wagerera when we mutugiteri kutiri odono mwithi tuogiona more than we tuihamwe nawe. Tunakushukuru because of the gift of the Holy Spirit. Wewe watu hitro wa kumutheru uguo tuho na nigethe karage hamwe na ithu tuonagiriria jere yo jega ya muyo sio tagathira tunasema ni asante because of kiheyo kia mwana wa Jesu Kristo ucio watu hitro uguo tuho na nigethe tukona thamaki wa tene na tene na tu atutigane irio uguo ngai baba even now you have given us everything ni uto hetage yakore na ya kunywa na ya kwihuba mwathe ni tukuonete mawira ine maito tukakuona migoda ine business tumekuona kwa kila aina tunasema ni asante because Lord you know uto hetyo na gro ya gucokeria gatho na kimwe kinini Mungu tunasema ni asante ni todo arya maruta tithe tunasema ni asante ni todo maheana all their offering ni wega ni todo arya maheana their thanksgiving tunasema ni asante Mungu ata tukiwa mkumbuka acio maheanete maudu manene Mungu tukagucokeria gatho ni todo acio marahakara ngigoku tucokeria gatho ni todo othe marathondeka studio tucokeria gatho mwathani ni todo atumia marathondeka kitchen Mungu baba tunasema ni asante ni todo yugutine dudu ona mwetora aruta niko piko tukito wako mahuti ya grosi yao na nigetha mwathani magatuika makuruta wira waku niwega ni tondu wi ngai ona tugucokeria gatho because he has his members ni turaiga ngai fafa ati no uthite na mbere ugituhutia gia na ni turamenya ona ni tugwikira tells ni tondu wa hinya waku ni twene na moko ina maku twetiganeria moko ina maku twakuria urathime ciana citu urathime andu othe ngai fafa our families mwathani ni tondu wi ngai mwega even those of us who are watching us live wakumbuke na ukitu bless hata na hawa Mungu usiwasahau continue to bless them and to give them whatever they do not have give them support because you are our Lord and you are our King niwe gane todo egai tushoka kumagara twenena na mokoina maku Mungu tunasema ni asante tukikutana hapa hata tukikutana kwa Facebook au YouTube next week tusema wewe ni Bwana leo ndikania mokoima twino atoigwa tukiumagara kumagara mwe na ithwe ona mage soka matiko kumage kama 1 on 2 ntoa kulio maradime etodo igai mwega we pray this believing and trusting in the mighty name of our Lord Jesus Christ amen sasa tutakuja hapa ambao wako na tithe asante sana God bless you tunasema ni asante ukai alia mko na pesa ya mkono ambao pesiko tukiweka distance kidogo hapo tuweka distance asante sana God bless you ndio mzuri mother into Christo we don't know aku gai neyo kwatanira roho mwenderu no ikane dena ina iko sio the amen may God bless you amen nitogo sokia gatho nyingi muno kuri gai the wito ni undu wa gutukinyiriria mothia wa service ina yakere mugie na wiki njega na mothie na mbere na ko observe maundu ma COVID-19 ni muraigwa kuri na mudoro mweru wa COVID iria turoina hau kafere sirathie sikiuraga ikuroke ngi aithia
andu aria monete news ni murona uria kuri kuru irari ogwo tondu ndi wa Christian education na wira witu ni wa guthomithia andu riu ni kuru kuri mbere ona corona bairone kaire nini the variant we have now is very bad so please for your sake and for the sake of the people around you those who you work with those who God has blessed you with in your families follow the COVID-19 rules na nitugeta maita maige ate gwatheka nikuwa kukutuma turathimo twatheke nigetha ngai aturuirire tondu ona twa expose ngai ndaguka gugwikira mask ona ndaguka guguthambia moko let us observe the rules nie ngutongoragia ngitagwo Esther Wanjiku Wanjuguna mwathani ni muhonokio wa ngoro yakwa na ningumuwish wiki njega nginya tugacemania haha ringi Sunday ngai eda na turambiriria services citu 8 a.m. on the dot let us keep time na riu tugicokia ibuku festre praise mututongorie na rwimbo rumwe mwathani amurathime Thank you.